othi nigetha atutaririe uria aragithu na mundu gwitu Chef Joseph Ngethe nigetha atutaririe vile kuko. Chef, good morning. Morning to. Ohoro waku? Timoru. Wakinyo wega? Ndakinyo wega. Karen muko sawa? Tuko sawa kabisa. Kabisa. Heho ya ira niramukorete inyui? Niratukorire. Ehe. Atwaturakiria honu. Mutira meigwa muno. Na meigwa muno. Niguo. Kiambia mageithia ha uguo. Murari wa Kameme ya TV ndahoithio rengi kiroko giki. Tukihota kuangira wa gatagati ki hamwe. Yes. Umuthi ukwenda turie ki? Muthe tuguthondeka Kenyan goat stew. Goat is mbuzi. Yes. Ehe. Niguo muthe tukena mwana wa muci hanini. Tukatumisa na mashed potato. Okay. Yes. Difference between goat and goat ni ruga maton kana tomato ni tofauti we. Maton ni ngodu. Ni ngodu. O goat ni buri. Ni buri. Okay. Right. Haya, tukimeria kugo twina nyama ya buri. Yes. Ehe. Nyama buri twinayo. Yeah. Kiato gwika riu thaisi twamba twaleke stew. Yes. So kito mashed potato itu sawa ri. Yes. No kumikaranga ringi uguo ri. Aha. Iko yo hahuthu. Okay. Kugo ukwenda tutinangie ki? Riu haha ni ngomberia una nyambe toba gutiria kiria pani yaku maguta niguo ndigakinywe skire ya gitunguru. Muruki kana? No mai alafu bado rere. Yes. Mai maguta yani gitunguru taste ya gitunguru itigerere irio-ini. Pani ndikanywe kiria taste ya gitunguru gitwikira maguta me base. Maguta makako na pani yaku Ona ndikire ndakimenya ndamenya umuthi kai tuma twikire maguta base cieri. Niguo kugo tura hara hena goat stew na tukomera kitu gitwa mashed. Yes. Kugo iyo pade iko kitungu nigetha tuko tugithie na mbere o wega na kiria gitu etagwatia goat ito ne twikite ati etagwatia already ne tusamurite. Yeah. Na ndona ha twina ino niki ino ni etagwatia Itago ni tomato puree. Ni arariganira na twina tomatoes. Ino ni paste. Na twina uyo ni ule wa yellow ni mutu. Hana turmeric. Ni curry powder. Yeah. Aha. Na ngona twina kindu gigwitwo uyo ni cayenne kana ni ucio ngeta gwa. Ni Spanish paprika. Paprika. Twina soy sauce, twina ginger na garlic. Yes. Twina ino ni garam. Niko. Ino. Iyo ni cubes. Ni cubes iga crashwo. Yes. Okay. Na twina soy sauce. Yes. Na gasubi haya. Mwana ucio ura gutinagirie ki? Mwana akira goda odinagirie re. Goda ba odinagirie kiria hoho cie in cubes. Okay. In cubes. Nirabatara giki. Yes. Yes. Jambe ki hoho in cubes na carrot cie in cubes. Na carrot. Right. Cio cia gwikira stew ini. Right. Aya niguo cio riu kindu gitwo goat stew. Buri turirikana ni rikitie gwicamurwo koguo no gukorwo turakorwo tugikimikaranga na ni tugukaranga na mashed potatoes citu nacio nigetha tukirie cie sawa. No umirie na kindu kingi apart from mashed. No umirie na ngima. No umirie na chapo. No ruko muthu na tumirie na mashed potato. Na mashed potato right. Oyo no umirie na ngima. No umirie na ngima. Aya. Kuma hau riu ni gukorwo iyo ni ginger garlic. Ginger garlic paste. Yes. Right. Tugathie goat stew na guo mwena uyu ndi iguru wa veggies. Nigetha tugicikire haria cikindu gigwitwo cubes. Ugikira ginger na garlic hamwe. Yes. Ona ni gutukane ni ugucitukanitie. Ni gucitukanite ci hamwe. Na negotiareria mbere ni wega nigetha no gwikira tondu kaingi nyonaga ari wira muingi ungikonura na ndona twahuthira area kiria icio cia mbegu mundu agikora na ile supermarket still fine. Ila cia powder. Yes. No fine no lukire weka ri. Yes. Obokale karu powder yaku no ta kawaida kale ka powder kiria spices kusika baska hiya. Okay. Udo ku maintain kiria taste area. Taste yo. Ku enhance taste. Okay. Yes. Uo ni ukureke hie. Yes. Okay. Haya riu tuhara he kindu gitwo goat. So goat maneno. Iyo buri nayo niyo kireketie gucamura na ugakiiga gathathi kayo getagwo ati gathufu gathathi kuma njira ati thufu. Gathufu ri gathathi kayo motheri.
Gatire ho thina kwa gathathi ga stock kau ga stock no ukahuthire ona koi no ukahuthire yes okay tewega na mutherukiri-ini wayo niho thondekagira tondu mutherukiri no nginya ugitumire kiria utumire celeries yani garlic ginger gutherũkia buri gaku ugisamura okay no usamure na celery yes aha iki kingi mundu agisamura nakio nigethe same wega kira ginger I guess ginger is a staple ndoguo ni kwaga kindu ta ginger gwaku ndagiriirwo yes makosa haya after that iyo niki paste akona paste tomato paste aha onega it's like an easy meal kuhariria ni easy meal jikona ici ni Africa no ihe ni maundu matwikaga guku muci yani kawaida kindu mundu angeta ku afford nginya muci buri gaku kigure kega kura buri gaku kega na indo icingiria icio ni gukioneka ginger itikiri thoko garlic cie thoko hiyo na kindu gigwitwo paste yo ndikiri hinye kioneka very nice koja nyora igagiuka wega na safasi ukawega muno haya ogacoka kuoya iyo ni konkasi eno tunatumira konkasi mutu tumira akiria tomato puree no gitumira on konkasi okay raitiriria rucio ni nyanya uguthia haria blender-ini ni ukurutite ngothi hindi iyo asa okay ugo cithia ciothe hamwe uthanagiria ciothe hamwe riu gatwikaga thubu kega tukuongera tumai riu kuringana uria twenda kahuana twenda ko ega thick okay itongera ko kamata tutiguko tuwikati tikuongera mai maingi kidogo tu kidogo very nice itewega tawega mwiroreri dikota harigitwo eta what ya goat stew tukumenya na mashed potato muthi no ndikana no umirie na safasi no umirie na ngima na kikingi wauga mucere no umirie na mucere yes ini carbs no haya iyo ni tawada curry powder yes okay ruha unigetha na cio kirugusa na ikihie ici turekera house stew-ini icio kira stew-ini karati mundu igwa utinia tatanukite uri na temptation akumikaria kawaida no nginya no anaharigo no nginya gicokio gikia no nginya ngena oni maria makanina ona gusama ikona he ucio samire nyama haya mwana mashed potato ugora ta urida tukimite kugo nitakumikaranga okay haya iyo nayo ni kindu gigwitwo cubes because has taste very nice iyo ni dark utahudira muthe light soy sauce light light iyo ni ya kugera ni kamusamo na kuena taste yake na bado no ona healthy iliyo sawa healthy wise by the modo urenda kumenya no ititho twitara ya kuruga tondu juga kuruga it's an art, it's a creative thing no basics iya ongera mundu afundirie kuruga nakio ni kikega kulan kuruga nakio in terms of like spices nikio taigo ni kumiss gwaku na ona irio iria ongera mundu ajirie kumenya kwajiria hi kwiruta kuruga nacio okay mostly fundithia kuruga ri wagero kumenya irio mostly iria turugaga muno guku iria sisi tutweta Africans Africa na rio kiruga hena basics wina basics ya kirio guo ri he maundu mangithia ukenihansaga uru kahora okay irio ta mucere no nginya umenye kurianira na indo tofauti uruga tofauti no nginya ngima no ngekire mirugire ngima ndire mirugire no wakiona bado no nginya wiko ukimenya ya kurianiria naki na kihana atia okay na spicy ginger garlic icio no wazo ne basics sidogo ni kwaga at one point no kwirio stakiathagira ukuhuthira garlic na ndukuhuthira ginger ndanye ni wikaranga nyeniri no karanga na ginger na garlic no guturukirwa ici cia kawaida ri ici yani mostly starches na proteins icio ni ugufatara okay ona matumbenyo na gatari basic no nginya riri no nginya umenye gukorwo kimaruga lazima ujue
aya twethi na mbere mwiroreri turahariria irio citu cia muthenya wa umuthi tukihariria mburi itu ni goat stew tukaria na kindu gigwitwo mashed potatoes na chef ni atutariria wega ikinya gwa ikinya uria ugwika nigetha ukorwo icio ni gwikira sikira gwa ni jiganu riu okay sikira hawi zigo sikira haha right na niyo riu isi tiko ya muno Ici hea muno. Yes. Oh, nice. Yes. Ni hau niho mundu ekurira greens. Na ru mundu ani okurira rukira no stuko ciete muno cikurira cire gatest kare yakone gusukuna kare crunch. Okay. Right. Muraririkana tugithia na mbere kuhariria irio citu no ngokorwo rugi kunegeria shekeri. No hau no tugikira paprika. Tuwekera paprika okadogo okanini enhance. Okay. Tukihariria goat stew itu tugithiaga na mbere ririkana nawe uri ona mweke no na ru iyo ni kindu gitwa paprika wekira hau iguru mburi igakorwo set na niga kunegeria shekeri muna wa *317# between 70 to 1,000 Kenyan shillings and you choose between box number 1 all the way to box number 5 na ugashagura gathanduku washagura kena besha. Every box that you choose has some money iria ni ciaku no ukorwo muhotani witu wakana tukiria na wega korwo kihariria gukorwo kiria besha ciaku thini wa *317# 70 to 1,000 Kenyan shillings na ithu tuthiete wega ta wega rona riu tufanya ina inaitwa kugemia. Yes, garnishing. Yes. Kora kuwa marination ndamenya apa ti hau haha iyo ni garnishing riu cigaika ucio itihiaga muno igaika iyo riu a good meal kugwo mburi wa bete ugacamura kendore kanda nyita kabo kamicamura wega kaiga gathathi kayo kando no muthi tutiuma nako wacoka ugakaranga gitunguru giaku ugekira kindu gigwitwo ginger na garlic ukareka ikoroge wacoka ugekira tomato paste nitiguo tuthiete wega wekira tomato paste wacoka ugekira nyama yaku kira tomato paste yaku nyama yaku gatogeta betogera puree kana sauce ugekira hari ukareka spices yaku sikaiguana ugatukania ginger garlic tomato paste yaku sikaiguana wacoka ugekira puree nyanya yaku with the haria blender ini ugaitirira ugatukania ukoya curry powder ugaitiriria ukoya cubes ugaitiriria korugusania ugekira paprika after paprika hoho na carrot after that ukagarnish irio ikahia waikara thina nduthambitie indo ukirikia kuri urarigotiriri no uragoriko riu tukarange kindu gigwitwo mashed niguo potatoes iyo ni gitunguru kidogo gitunguru ngotinia haha to cubes. Yes. Iyo nana nigetha riu tukione nayo mashed yaku hana ate kitombe tune mashed shitu uri igitarie kugo oniona ndiwe no usikarange mbere which is this is a new one. Mashed ni maitika. Let me ask you, yona akigitukiriya mashed potatoes waru maitika. Can you mash things like gwashe? No, mash but mostly yes ukiruga kuringana kiria urari tarugwa mostly andu mendete kuria kiroko rocini. Okay. No me mash bado pio nayo no gotera kihie ru kihie. Okay. Yes. Right. Kugo no mash kugo niko kuringana na preference. Yes. Any tuber ona ndoma itaruga na ria twarugira ire mutukanio ria wa ndoma gwase wacoka ugekirwo boco ayo irio icio hinya muno hinya muno cio turerete very strong food nginya goja masto netago goja goto ke gwire ngethe ungihe goja goto ndingimihugurira ndungimihugurira here ndamiriaga hakuhe munire ndonete sabidu akigoria mari ya goja goto nie ngimana waru singitukanio hamwe leave me I will not eat it ngimana waru singitukanio hamwe ndoko goja goto ngimana waru ne ngimana waru and then ni ndarire goja gotuma nginya ni njui kumiruga ni ndukanae ni kindu kigindakaria ma unginengera ma nduthingiota nawe niki no kuhe marenge wani magotrobataizire marenge mana magwa cicio rangujira ndingicienda Naito wajira hari ari. Ndagitari arauga turire ugucoka wiki atia. Nani tha icio ru mareheria aria batarire hende yo. Ni ndarire ndare muni. Wenu weigire warire no kiigira. Ni ndarire na ngiigira. Ru ni kira ndarire hende yo ri.
Mukimo witũ nĩguo ũyũ kana ti mukimo nĩ mashed potatoes. Hena nĩ waru ndona nĩ uganishite already. Yes. Nĩguo korienda nina dania. Yes. Kuguo rĩu nĩ kũkaranga. Nĩ karanga gugokeria uguo. Iguo kabisa. Nigetha tukona guo tukikiukaranga mwiroreri waru citu igaikimwo wega. Ici tina process wekira gacumbi gaku ri ucoke okimeri wikire dania ri. That is it. Ni icio nigetha tugiciki haria nacio tugicikarange tukorwo tugithie wega ata wega tucirie na kindu gigwitwo beef ino haha. There you go. Haya. Mucuru nugu. Ndona haha tari kwanje kuhariria riri. Kindu gigwitwo kuihura. Yes. Na mukaingi ni nyona ataru mundu akima mashed ugakaranga gitunguru mwanya kana na mukimo ugaitiriria iguru. What would you advise? Uguo weka kana the other formula ya tuhuthagira? Okay, so kuringana na ici mukimo wako naguo no umo already akonda oka we already there. Yes. No uhuthire njira iri yothe ungikora area patane ciguane na gitunguru. Patane ciguane. Okay. Tondu watho icio na kira tureka ri no gatunguru tukongagirira tondu already tukureketie process yayo. True. Yeah. All right. We're ready to serve. Yeah. Na ona ndona ta isigire ona mukimo. Isikore na mukimo no uri na. Mukimo ide tu goka mukimo kega ka miji. Yeni. Ruhana tugire omothe tucoke na mucie hanini. Thondeke kacubari. Nugo ruka mwa tutigire coke mu next week tukigire mwena uyu ungi wa Italian foods okonita. Runa gwenda remo tutwa ini ko tuterega ni ko tuterete irio ciakuo. Ona cost ni turete irio. Pilau ide tiakiria. Pilau ni yako uguo. No. Tiria jelly ni he uria maruga pilau yao by the way. I realize the maruga are very different. Ona do a cost mona tukiruga pilau magatuthekerera muno. Kwanja ndonete makiuga pilau yekagwe nyanya. Mona munaweka gakiuria tirere mutige tuonie. Uria ikaga ati. Right. So irio citu niguo igitarie. That is it. We have our goat. It's goat stew. It's goat stew. Yeah. And our mukimo. Mashed potatoes, yeah. Mashed potatoes. Yes. So there we are good to go. Yeah, we are good to go. Niguo. Ruha no unywe na sai. Ni tharuya ndunginywa nyamwe na kiria. Na no andu memere tofauti. People have different kiria by the way. Na wethi kwa jari. Wethi no andu ethi na megutha. Maiga wethi jase. Wethi jase ni okwa hindi o muru na muhehu. Kama kimo tha ici wako na kama kimo na muhehu. Awehu. Na kurumu. Izo kinya. Nae wakinya miaka ingi. Ona ti mundu kwiraga wetie sai. Ndio mundu kwiraga wetie sai. Ni miaka yaku kwiraga riri. Thinokio cia maru ni ithirire. Ugetiaga sai. Na he andu nao matahuthagira mwehu. Matire mahũthĩra kuma tene. And it's okay. No ka appreciate na mukira mundu arahũthĩra akahũthĩra ora kira kiramuthũkira. Ugatigana nakio. Kira kiraguthũkira wetigana nakio. Wetigana nakio. We wateithio ni roho ri. Rio kirio kuho. Tuna taru na wetigana kuria igagunja matu ya kuremire ri. No ri ya guthũkira. Ni kumiria muno. Afu nyamu yo ndiri sama. Mathe cidũngĩrũga makogũrũga mathaa macio. Tigane ngoja gũtondari. Tigane ngoja gũtoyo ri. Ndũngĩrũga magoguo. Ona he marenge maũtigane mori. Waruga mariko mathaa mau mothe. Ndũngĩhota mathaa macio. But let me tell you, irio icio itiarĩ njũru. Itiarĩ njũru. Ni kũrĩa twarĩaga mũno. Twarĩaga mũno afu waku wa thukuru ũgathekererwo. Tondũ kĩndũ gĩkagũtherũkia. Gako wega. Na twara kwa irio thukuru. Alafu rutaru irengere I would understand irenge ni twarire muno no ndiare menire. Rungiona tha ici amu tugiturutira guthiyero wa kurugari. Nigetha uhote kuruga wega. Ni kamutukaniro twatukanagĩrio haho guo. Tũroko twatukanagĩrio tondũ ndarika ndatukanagĩrio ni coco. Akaruga ki? Kakwa rĩngĩ nĩ tumarenge na rĩngĩ na tukuma twatigarĩte gwagapambanya. Akaigĩa kũu thĩinĩ. We faramana na kahote. Ngai amũrathime. No mũciari ũcio ni akũroraga muno kwanja. Chambo tutari no tuihure no rĩu rĩ what I realized no na taru githeri kĩrugagwo no kĩrugwo na waru ũmũthĩ rũcio gĩkarugwo na irenge rũcio marigũ origĩkio ndũma ũcio rũngĩ ucio ũngĩ waru ndokora kwanyu gĩtheri gĩakwo na thaburia ĩrĩa nene gĩakarugwo mũrĩ atatũ mũciĩ no gĩtheri kĩrarugwo gĩa thikũ ithano rĩu mwanjie gĩtheri Tuesday mũkarĩkĩra kĩo Friday mũrĩe Saturday ngima ya mũtu wa gĩtheri Sunday. Nayo ni njega by the ngima ya mũtu wa gĩthĩ is very good. Yeah, mukure muthenya mũru naguo mũkĩruga mande
gatheri kaigiriro ruma nginya nyeni ri tutioi kuruga nyeni ni cia samukaga nyeni ri cia andu ingi ruko nyumure itando ta 10 na no ngia mukuwe ngima runa cikirio mai ruma gutare tutatu kwa kwa neiba irio icio baby I've realized ti njuru kwa nyingi taru irengere ungire bake wega ri ona very healthy thini wa oven ri ona le chapo ni le murio muno ni riega muno nuno ona ti njuru no ni twariaga muno thina ni hau kuria na ni ku overdo ma overdo utakire kindu kingi utina undu ungi utiari undu ungi ona igua mai kai ndigera kurikana hau ndungira kurikana riri no ungi realize ri kio twari tuona tupumpum tona tutigiguire heho ana thaisi runa thaisi ni ngoja matuyo tutige na homa no thaisi nduri oya matuyo ndiramitera muno ngoja matu die maundu maingi nayo tondu ruha karago ndimendete aki there's no way you can mix waru na ngima yokaga kama ni hau ni angena aki apana kindu kiuru mani irenge ni irenge ndire thina irenge no nginya ni ndawa ya menyo ruthina metajiro kuwete mirenge thukuru wacha watengero na ka no nacio maguthekagirira koma wakuwa karege koma gaki no kabaruta acio acio maraga okuwa irio thukuru ume ni ndakuwa ni ndu wa protocol ya kihorero thukuru ni mwarimu tono nginya kirweka ni okuwete kero ru gitengera guthii thukuru ri gakunoka irenge ugagegwa na no gateire tondu ndugana karone aciangi but here we are primary we bariko na thomire muhando etagwo muroka ni hai noho asa ndathomire Gatunguru boys at least ndio guthianga eko ndathiangire haya riu tukihure nigetha riri siri kuhia no ngaire tene riu toni riu design njega no ikaigi kuruga na kuo no itithina he mundu uranage kuruga gacoka riu githemba acirehe ri githemba acirehe wacirora uguo karigwo nginya kana no ireka ati riu haha ri ukureo kanini very nice icio ni cia kihumo maitika kidogo tutire ndugu maitika matire ndugu muno maitika no maikire no maitika ni kuringana na mahana ati chips no itikire thina very nice mura irio citu ni cio icio kindu gigwitwo mashed potatoes na kindu gigwitwo goat gitagwo atia itagwo atia goat stew goat stew ina kindu gigwitwo hoho ina carrots koguo ni wega nigetha tukirorere hana utuikaga protein ni weroraga mundu nikio ndiramiroria na kuria ndĩtie ati ni urenda kwanjiriria kihumo ni aroka icio ni ciake icio ingire there you go akona kamitu ona mundu utari na magego kana marenyenya ndinde kuria wega kau na kau tiano na gari hingicio ni kodera magego ru nundu akahinde na kanyama no ni munyama ni hiaga ikahia wega you get akaneka hi wega if you get a good nyama ni kindu kia kana nyama ni protein veggie citwithiti hoho na karati yes na waru tukire nacio gitunguru ni wagiki wacoko getie cai kana kiri hotaga kana mwe ni kido ona no ikoro thota no ikoro ni thota hiu na me tukwete kule gutwendete horo cio ru tukimbe ugicagi tuti maundu maya muno ama na muna no maguthukire mumendagene macio twendaga tugatigara ndari wokite Nairobi riria wokire ria mbere woka Nairobi ndokite ru kirio o kanini o we wokite we kanini ndokaragia ndoka gucera na guku guo no ndagicoka na kuria no witura ng'ombe gatukanirwo kuria kienda na kwihe mathukuma mai na kobatie murigo wa thara kobatie thara na miramba kwata gwitu ri twawira andu karu igetagwo thugi mai ni kumugira mai ni na guthii kuhe mboga mai waimira thukuru ugatengera ugatega cia mai ni mori nduma kuria kienda ni mukwenja muno kwanja tuhandete ku ndoma muno ona thaici ciekuo gitu tungicera ri ni wirukaga na kindu no nginya ugicoka Nairobi ugicoka na kindu ni kigurirwo na nie tondu ndigukiuma na kurugai thiku ici kwaria ri mundu ni wega eka atia akeyaria no ndiwakijikire nyingi ta kihumuthi ndakena miri no itiganite kana gutukaga turia tunini tuo turia ateria nini nio mari ya muno ni mandaiguite mwarimu akenjira oguo uri kucio anjuritie atiriri gatagati ka mbia ri na njogu ri ni ri kwiriaga muno ni ngimwira ni njogu akinjira sadi ni mbia akinjira ni mbia
Bear eats a lot. Yes, there you go. Ruta twere atiriri mwago uyu mwega ri. This is a very simple meal by the way. Ni taru no nduge to ndire na maundu maingi. Na muthe ima specifically special for the mundu ria igicagi uri ungenda akenda gwithondekera kaundu kana wina kanyama na wina tukarati na tuhoho ndurabatara maundu maingi. Very simple. Riu kuria Steady Mark ungitu direct ri ni tuguka kuria. Okay, Steady Mark kwe mwana ule wa Karen. Yes. O hare uguo wahituka The Well kana wahituka Gareri uguo wahituka The Well hau ona ni ukona hena nyamu nene hau yakonania Steady Mark Gardens ari True. na tuna maundu maingi hwana na ukona event tugushughulikira oka we wiki kwina tuna ginya platters situndu utagikiria we wiki no ndagika wiki no ni mu no we can come with the girls no kana girlfriend boyfriend oka hena platter for 2 platter for 5 ona mu kena kiama ona no ukona event no turuga ginya mburi engima tugago serve hari oguo. Okay. Yes. And we have places where you can enjoy on a private, kuna private run jogo kakuhuru kana ageni yaku. Okay. Na kwina kurara. Ugire ore mwene guthi. Rooms cieko. Okay. Nigio kana twana twakure. He hare ukabaga tutuma tugathaka ge hau thako. Nawe ugathake. Muno goka kamena mama ri no mutugo mukiarangagia hau. Very nice. Yes. How no set. Karibu. Thank you. Yes. Ni mwaruga. Ni twaruga. Riu ndira kusamori. Yes. Ona no twajagiriria. Tondu no na were. Ndaiguaga kaundu. Taste buds ya kwitia fe no ithuĩ gũkũriko nĩ tũrugĩte mĩrukĩ tũtinangĩtie chef mũthĩ nĩ ũrageithia watu wawili watatu mũthĩ ndĩra no ngĩ magaithia ũguo ngũka na kaĩndo magaithia kwanja kũrĩa niĩ nyendaga kwamba kũgeithia maitũ itũ tagwo Jude Wanjiru ha kana nyina wa Joe kũrĩa Dandora Phase 2 ngĩthie guke tagwo Julius Ng'etho wa Kanyoro mwana wa Mũrũka yes na niko yako etagwo niko Sam kana family othe ya Ng'etho magaithike yes na jesi yako ya Magoto Magoto niku Magoto na ukuma nao agabati keno magaithike okay na ndo na ratato twana kuona twana thoma nao ri makithikio muno no maithike thuru mangiro no atwikire chef ni wari na dalili cia kuruga atao nao high school muno ri nimonaga ni arata kware ara magwa matindaga riko matindaga na mundu etagwo Muthongo muno ta Muthongo uria wa murugagira high school no dia tu adia menyaga no hogaga kurekereria no wari na calling ya riko no very nice undu ni uko kwano maundu mahaniko kona warumanirio kona uria warugamirio guo kinya kona oka guthomaga kothi fulani watiganirigo kona maundu mathie mwena uyu no getikira rugo mwena waku haha we kwa sonomia ni mwena wa kurora andu matikamose ko ni utaga wira mwega muno makiria how is the food itu mai ni twega muno very nice tu chonjo ucio no ke mundu athia thukuru nigetha ukamenya ona ku balance indo tondu riu kurio ni no ni njega ici ni njega no wega andu moke nigetha matesti yeni ndira kuga atiriri kuria to kuria irio to irio ni kuria turio to ona mihariririe arafu mmoja ati kai mwambe atuirio twega mama tumaga tucumikire right iyo ni goat stew itu ya kidogo ito mashed potatoes Tiga matone soft. Ntega nekega. Riu chef ri tigava muno makiria. Ndakena. Ni wega. Na murori agitithia thayo na irorere kameme hingo ciothe. Niguo. Ukugo mundu mega monekagira. Okahoroka. Ikihumo tukuga chef ri gawe ndagiria marenge tondu ni amarire muno na ni ndaiga ni ngoja gutu ona ingi hau no ndarire wewe ni nini abaye unasikiaga. No ugere ingi. Eriko. Ura ndo kagote kibokyo ni urumuraga maundu meru muno maria mamito twagereire nake ni araiga nyedi cia riri makahuro mako ndana iwa macio nyumu muno icio yari manyani wa itendete muno ri mamwita migwa mukigati mama mugonda ati materere mathoroko aura mundu wendete ni ndimendete na hanini ni wasiana kamerutaga kore mau arire ni mo macokagia na kabe mwiri gucia ruru ni ndacokiria ngani ikirio mwiri tondu menya macio ndikendaga kumaigua materere mathoroko na mafoso meru kwa vuga na magi momo ona mafoso ni watu aboti we na riki tagienda kuigua ni ndakurikire tendaga matete ndingia kwa mwende no githeri kia bebe nyumu githeri kia bebe nyumu kwa singi hiaga igatuka igakurora u
Ni ndi kwenda. Na nginya nyamu ici mwitaga ngwace. Ndio wa guciria muno. Wakaragia cie njethi. Ukaria cie heu. Uciakonogia. Stress. Ciana ici mũndũ acemania nacio bararĩ magũrĩre ithota no ũrĩa hũthagĩra mũheu nĩ magereire maũndũ maingĩ Kwanza kĩngĩ gĩa kũrũgarũgĩra nĩ kĩu kĩũmũ biũ aingĩra gĩkĩhagĩragwo mandĩra igathira Saturday kwĩ na nyongo no you are here because of that kĩaganda gĩkamba gĩgathambio na kĩaganda gĩgathambio gĩgacoka gĩkomithio nĩgĩathambagio by the way kama gĩakorwo gĩa Sunday nĩguo mothiĩ kanitha-rĩ moka hwainĩ-rĩ no mabariki gũtirĩ cukari na gũtirĩ iria koguo nĩ turungi na gacumbĩ alafu he kaũndũ gatheri kau karĩmwe kaganda kanyorokaga kaũndũ keho kamira wakanyita ũũ-rĩ agekĩra gacumbĩ rĩu no nginya kĩnyitane na thĩ ũguo ithani-inĩ rĩu kĩanyitana ũguo rĩu kaigua nginya mbembe ĩrĩa thĩiniĩ you have been through a lot andũ nĩ magereire maũndũ mũmahehagia andũ aya mwamona andũ nĩ magereire maũndũ alafu mũndũ arĩa nginya mbũca no menya mbembe icio sio nginya mbũca wathiĩ ũkona kĩng'ethetie kĩna kanyamũ kairũ thĩinĩ no tumĩte haraihu ngai atũrorage thank you very much rori hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ andũ magereire kũraihu ona managĩthiĩ Caina-rĩ na ranji-rĩ marĩa magereire no oika moĩ nyumĩte haraihu ta tĩri wa kĩoro reke tũkamerũke ngetha Mwathani akũrathime ndũkanarĩe kana ũrĩage nĩ kwenda niĩ njĩraga Mwathani atĩrĩrĩ no atĩ ũguo tũrĩ kĩgwa nyendaga kĩu kĩgwa nyonaga mũndũ akĩrĩa ngona rĩu no ndĩkĩrĩe thaa ici gĩstarehe tondũ kĩana ndindia ũyĩ mwana hinya kĩgwa siritrarĩ ũgaikara ũkaigua maĩ macoka mũno no ũmwe nĩ ũrĩa ũkĩhimbitĩte na rĩu thikũ ici gĩa 50 na gĩtigana guoko gũkũ nĩ kĩnene rĩu ũkarĩa kĩgwa kĩo gĩa gũtindia rĩu ũgekĩra cukari nĩkĩra kwa energy nĩ ma ũgatangamũka no kĩnũka hau nĩũrĩũka na ngũnia ya mahuti wĩigĩrĩre kĩo na wakinya mũciĩ-rĩ ũgakora karĩo rĩu atĩrĩ ũkiuga nĩ ũkũrĩa hwainĩ rĩa mĩanga ĩyo ĩ hau makĩbatara mĩanga ĩrĩ ũkaria kana kĩa ngwacĩ tigana icio-rĩ ũkĩrĩ haha na rĩu nĩ warugaga kĩrĩa kwenda ũguo nĩguo mũtũrĩre ũkoragwo hana Ngai nĩ kũrenga Ngai o ihinda rĩngĩ nĩ kũrĩte maka don't joke with God nake no horo tondũ kũigua nawe-rĩ nĩ umĩte umĩte haraihu mũno ndagata ithaka wa nje reke tũkamerũke tũkanjũrie nako Meme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Akili uyu ni akili ena thire Ũgĩ wĩragwo nĩ ũmenyo nĩkĩo Kameme TV tũgũtabarĩra njerũ ya ciana ya Akili Kids. Akili Rĩu ciana ciothe nĩ cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũgonikie meciria enyera gunea gĩciko na tũcanjamũke akĩrĩu na Akili Kids. ifuku sukuru O mũthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunanuthu cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. akili no hena ũndũ mwe wa thĩ Oiga, nyambate ni no ngomba